tito gukoragwo mundu agituria ndu na agathaitha Ngai iguru ria maundu matiganite ona tamare mari ku thiini wa bururi uyu ndigwiciria hena mundu uragonderera gukorwo agituriria Ngai ndu na nigetha bururi uyu witu twike wa kuhona kana te Minister Alice niguo guhoro ama yes tuge no gukorwo ru tukihuthira maru maitu muno gukira kanua yes wow mitaboni ya kamemere kemenyithie muthikiriria matha mitaboni ya kamemeke yuka muingi muthikiriria na ni ndagika 8 ni ciitirukite na ni thaa 11 cia rucini ni thiini wa tafarira ya kuigagura kiroho na umuthi tu live mwiritu wa digital ai wow great girl oiga umuthi muguthie live na agituike wa kurathimo Stacy wa digital na kogo muthikiriria githinde agituona yes ara makoreto magituria ore tuhana ri ni maratu hivyo ndivyo tulivyo hivyo ndivyo tunakuanga yes rushini rwa umuthi na nidakunyita ugeni Minister Alice Mutuma na ndona Miss Jane Gatia Kumasiaro USA ajira nyambe high five to Minister Alice yes ndageitheka muno na ndona ndumiriri nyingi kugerera 20014 ni mararirikana ni ukoragwo gitugenera na gaida kire mwega Ngai ni mwega mahinda mothe ona rushini rwa umuthi ona kuhana uria kuhana yes the most important thing ni wokira rushini ri ukira Ngai thengio amen nundu wa muoyo yes ni kumaanisha ati ni ena fata nawe ndari ararikia nawe wow. koguo kuri na maundu maingi arenda umwikire na maundu macio ni mo tukiraga rucini tukamuria atiriri Jehova awa mutheru urenda ngurutire wira uriku muthenya wa muthi ni ha urenda kunduma muthenya wa muthi tondu hari handu ikinyaga wita mwana ri ona muciari hindi ciothe ri mwana munini ri ni wo mutungataga ni muciari no mwana ucio gikinya miaka fulani no uramwikira maundu ri mwana ucio ndari sawa tondu already ni akinyitie age iria agirwo ni kuimenya kwihota na riu hari handu hakinyaga akaje gukuria baba urenda gwikire ate wita muciari ukamurera agakinya handu we ni wo murerete ni umuthomithitie ni wikire maundu maigana ona noma no hari handu mwana ucio akinyaga agakuria akoeru murigo wa muciari urenda gwikire ate nona ona even in the kingdom of God niguo guthiaga ate hari handu mundu akinyaga wita mwana wa Ngai ukaje kumuria urenda gwikire ate so ni nditagatho ni ngoria Ngai Ngai ukwenda gwikire ate wakinya hauri now you are mature akaje gukuhe responsibilities akaje gukuhe assignments no hindi ciothe mwana akoragwo he muciari mwana ni wa kuhoya mwana ni ndoka kuhoya ndugu gwĩtia ndiragwĩtia we wĩra waku no gupokea kuma hari we no hari handu ikinyaga ukaje kuria mwathani niĩ ri urenda gwĩkire ate ni assignment iriku Jehova we nayo bururi-ini wa Kenya ingikurutira ni wira uriku Jehova we naguo ingikurutira ucio ni mundu machua na ucio ni mundu Ngai akuhuthira. And I think we need to be mature. We need to be mature. Very, very tukinyite handu handu aute tukimuhoya no kumwitia ri to mature to the level where riu niwe turamuria wina assignment iriku ni wira uriku renda ngurutire na mawira ni maigi a lot ni maigi so ni ndagikunyita ugeni na ni ndona withayo kumuturiga-ini nyita muthikiriria ugeni na nigetha tugithi na mbere na ndumiriri iria Ngai akurathimite nayo rucini rwa umuthi amen umuthi ni mweri 10 mweri wa mugwanja ni ndakunyita ugeni na ndakwira karibu sana na kigo kiria twina kio muthenya wa muthi not last week ndenda kutwarithia na mbere kumana na uria twathomire last week and we got a lot of comments ati andu aingi matioi about the importance of a city I never knew as well nginya ngihoya ndikoraga ngiuga nginya ngera Ngai na Minister Alice ni arandutire undu amen cities are very important na capital city ri nikuo andu othe magomanaga nduriri ciothe ndemi ciothe nikuo mokaga nigetha macarie uturo and it is supposed to be preserved yago ni gutikirwo a lot of care kuguthi na mbere na ndumiriri iyo but before thita na mbere na ndumiriri eke tuhoe nitagucokeria ngatho Jehova muthenya wa muthi reke kiugo kiria giothe miariro yothe tukwaria muthenya wa muthi ikorwo iri kuma kanwa-ini gaku ithu tugukunengera kanwa gaitu nigetha you speak through us in Jesus name amen reke nyanjie na Thaburi 56 ni ura gukorwo twikarite bururi ri reke nyumirire muthikiriria na
ciugo icio cia Thaburi 56 ikauga atiriri njiguira tha Ngai tondu nĩ nyamarire thũ ciakwa ihinyagĩrĩria hingo ciothe thũ ciakwa inyariraga muthenya wothe andũ arĩa marahũrana na niĩ nĩ aingĩ mũno nĩ Daudi na hĩndĩ ĩno Daudi nĩ anyitĩtwo nĩ Philistines rĩrĩa ndaraigua guoya njĩkaga mwĩhoko wakwa harĩ we Mwathani Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno ndĩhokaga Ngai na ndiguaga guoya ndĩmũgocaga nĩ ũndũ wa ciĩranĩro ciake mũndũ ũrĩa arĩ o rũkũngũ anjĩkaga atĩa angĩnjĩka atĩa mũthenya wothe thũ ciakwa igeragia o kũndoia mathĩna-inĩ ciĩraga o ũrĩa ingĩnjĩka ũũru ciĩciragia ũrĩa ingĩnjĩka ũũru cithiaga kĩehere-inĩ cikanjoheria cigatuĩria mĩthiĩre yakwa yothe ciĩrĩgĩrĩire kũnjũraga ciherithie Ngai nĩ ũndũ wa ũũru wacio hota andũ acio nĩ ũrĩa ũrakarĩte nĩwe mathĩna mothe marĩa nyonete nĩho ngwendaga gũkinya gũtirĩ ũndũ Ngai atoĩ nĩwe mathĩna mothe marĩa nyonete Ngai nĩwe mathĩna marĩa mothe tuonete maithori mothe marĩa ndanarĩra nĩwe ũrĩa maigana nĩ ũmandĩkĩte mothe ibuku-inĩ rĩaku nĩ gũtirĩ maithori wanarĩra moragĩra thĩ kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũrĩra ona ũrĩ gakenge matirĩ makinya thĩ kuma mũndũ eka bibi maithori matiũraga ndĩreciragia maithori nĩ marĩa mũndũ arĩra mahinda marĩa rĩu ĩtaũkwo ambĩrĩria kũmenya mathĩna nĩ maya ruo nĩ rũrũ maithori marĩa mothe wanarĩra in fact mbica ĩrĩa ngoragwo nayo ndathoma ibuku rĩa Ngai nĩ atĩ igũrũ iciwe ũthiaga library ũgakora mabuku mabangĩtwo kerwo ha nĩho A B C ũguo nĩguo maithori maitũ makoragwo mabangĩtwo mekĩragwo cuba-inĩ maithori marogotagwo magekĩrwo cuba-inĩ that is what the Bible says atĩ nĩwe maithori mothe marĩa nyonete mathĩna marĩa mothe nyonete maithori mothe marĩa ndanarĩra nĩwe ũrĩa maigana nĩ ũmandĩkĩte mothe ibuku-inĩ rĩaku mũthenya ũrĩa ngagũkaĩra thũ ciakwa no kũhũndũka ikahũndũka niĩ nĩ njũĩ Ngai arĩ mwena wakwa Ngai ũrĩa ngocaga ciĩranĩro ciake owe Mwathani ũrĩa ngumagia ciĩranĩro ciake ũcio nĩwe ndĩhokete ndingĩigua guoya reke tũtige kũigua guoya tondũ atĩ nĩ tũrona maũndũ ũrĩa marathiĩ kana tũkaigua na matũ kana ngoma yũkaga ĩgũthũkĩte na nĩkĩo ĩtagwo atĩrĩrĩ a roaring lion ndakoragwo arĩ mũrũthi nĩ kũrarama nĩ kũrarama na ngoma angĩrarama-rĩ akoraga akuota ta rĩu ona mũrũthi-rĩ ũrũgũthiĩ jangwani gũcaria irio-rĩ ndũcaragia thiĩre ĩrathiĩ ihenya ĩcaragia thiĩre ĩkuĩte ngoro ĩrĩa yunĩkĩte kũgũrũ ĩrĩa maybe inyitirwo nĩ kĩndũ ya koma kana ĩrathiĩ kahora ĩyo nĩyo ĩnyitaga ĩyo nĩyo ĩtharĩkagĩrwo no nyita nĩ mũrũthi ũngĩthiĩ ũcemani na thia iria strong cirathiĩ ihenya ndũngĩtindanĩra koguo-rĩ we-rĩ ũkinyĩte hau ũhinyĩrĩrĩkĩte-rĩ wĩna kĩeha-rĩ wĩna guoya-rĩ we ũrĩ irio cia caitani nĩ agũkũnyamaria nĩ agũkũnyamaria no kinya wĩkĩre kĩhinya kĩngĩ ona korwo ũraigua guoya wĩkĩre kĩhinya you give yourself strength so instead handũ ha kũigua guoya-rĩ tũtikaigua guoya hũthĩra ihinda rĩu kũhoya hũthĩra ihinda rĩu kwaria ciugo cia Ngai Ngai augĩte atĩ igũrũ rĩaku Ngai augĩte atĩ igũrũ rĩa ciana ciaku Ngai augĩte atĩ igũrũ rĩa mũciĩ waku Ngai augĩte atĩ igũrũ rĩa bũrũri witũ ũrĩa Ngai augĩte hũthĩra that time kwĩjiministera we mwenyewe be your own prophet anje kwĩyarĩria we mwenyewe No, but still ona Ngai nĩatwĩrĩte he has not given us the spirit of fear. Spirit ya fear takĩrĩ ya Ngai. Nĩ kumana na gwĩ shaitani. Na ibuku rĩa Revelation chapter 21 tũtigũthiĩ hau nĩtũgathiĩ next week yugaga atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa matagathiĩ igũrũ number 1 nĩwe nĩa arĩa matagakinya kwa Ngai nĩ guoya tukumithie guoya aya in fact nĩ listed iguoya arĩa ma itharia aici
oragani aitagi thakame mirevi ariu araitaga thakame yani andu na arogi ni arogi itharia aici mikora no number 1 ni guoya. Oh my. Yes. The cowardly. Yes. Na niguo na maundu maingi muno makuguoyohia. Ndu matutikage guoya. You know, of course ngomani yako atakaga. Yes. No ni degwe guoya nyabaka gwa. God, you have not given me the spirit of fear. Dina ko Jehova. Dina ko goma. Yes. Goma du agakweherera. Ngai akaigira. Yes. Okay. So tutikage na guoya. Reke tucoke haria twaririe uhoro wa the city. Yes. Fata wa gukorwo twina city. Reke tuthi ibuku-ini ria Numbers. Numbers chapter 35. Numbers ni dari. Dari 35. Dari 35 muhari wa kenda. Okay. Verse 9. Verse 9. 35 verse 9. Na verse 9 ikauga atiriri. Yes. Ningĩ Mwathani akĩra Musa ere andũ a Isiraeli atĩrĩ, mwaringa rũĩ rwa Jordan mũtonye bũrũri wa Kaanani rĩ, mũgathura matũũra ma kũũrĩrwo. Okay. Yes. Mũgacagũra kũrĩa mũkorĩra. Yes. Mũthure matũũra tondũ nĩ mũrathiĩ gwaka rĩ, mũgĩaka rĩ, mũthure matũũra kũrĩa andũ makorĩra. Ciĩtagwo the cities of refuge. Okay. Kũrĩa andũ marĩũragĩra. Na a capital city ni itura ria kũũrĩrwo ti itura ria kũũragĩrwo ni kũũrĩrwo ti itura ria kwanangwo ti kũũragĩrwo okay ni itura ria kũũrĩrwo gũkũ nĩ kuoka kũũrĩra go seek refuge go seek ũteithio go seek your prosperity go seek your help go seek your growth go seek your increase to seek your tariure kwanyu gĩcagi gũtirĩ nyũmba ta which is the tallest building ni no ya kiari kwanyu gutire nyumba ta iyo niguo gicagi gutire nyumba ta icio gutire maundu ta maria makoragwo Nairobi koguo ri mundu agio ni kuma gicagi uke wone maundu manene hakiri ciaku ihinguke nuona tondu kwanyu gicagi maybe duka ona gutire ya ngorofa gutire ona ya ngorofa kana hindi cirakwa maybe right now hindi cirakwa but when I was growing up gutiare ona most probably ciakagwo ciari cia ndoro nuona no woka Nairobi ukona haya manyumba ukagega na Ngai endaga wone na maitho maku nigetha wona ri hakiri ciaku ikahinguka. You see the possibilities that are in God. Yes. I read a book, the ruler of Dubai right now. The one who is ruling right now. Mwanake ucio ri ni mukuru ri uthaici, but he has written a book. Ndiagire kuririkana uria itagwo, but I can ni guririkana in the process. Andikite ibuku ri akauga atiriri. Riria Dubai was a desert. Yes. Kwari desert view. No ithere ni athire mucemanio New York. Agithi nake. He was 10 years. Na mwanake uyu. Yes. Ati athi na ithe the US that time. Yes. Onire manyumba akimaka akigega na hau ni hakiri ciake ciokiriire arukamwe aka Dubai akibirigo claim manyumba macio. Wow. Hau ni wagirire na hakiri. Imagine akiuga how come witu gutigikoro kuhana o tondu Dubai mahinda macio kwari weru ni kwari weru gutiere na indo nyingi ina gutiere na maundu maingi. It was a desert. Na ndirakura okire na ni wocenjetie Dubai. Wow. Because he traveled to New York. The city is a very important place. Tutike kurora gwa tukonaga tari just nigu mundu akakuruta wira. It's very kayenda kuone kindu na wakiona na maitho maku gathonire. You begin to believe God. Ukaje kumwitikia. Ati mi agikuru gathoni ni araika undu to uyu ri. Na ni Ngai umuhotithitie ri ni ona ni no hote. Okay. Nuona? So when you come to Nairobi wona ke building kinenere ukabokagega ukaje gwitikia Ngai. Alafu ukaje kugea na hope, ukaje kugea na faith na ukaje gwaka. Yes. Wow. Even if you will not feel dogokinya kiare towers but at least dogokinya 5th floor. At least. Nuona? No to dodore gishagi dorona urona tuto maundu twa tudogo. So it's very important for the city. Ni meriro make na makiro make. Yes. Kundu gwa kurira koguo mucii ukoragwo ri mucii the city ni kundu gwa kurirwo. Okay. Na hindi yo ri niki wonire last week we talked about how ona Jesu dagia orageirwo in the city. Yes.
atwarirwo outside the city as well as Stefano. Yes. Stefano nake athire mamuhuragira city no ria mondire riu ni menda kumuhura fiore mamugucire makimuruta outside the city. Tushoke that scripture. It is it's Acts. Nigetha muthikiriria ndakoneta. Yes. Tumutumaririkanie tu. It's important gushoka na thutha nigetha because this message is very powerful. Nigetha ni atumwo 7 verse 54. 54. Yes. All right. Yes. Atomo 7 verse 54. Yeah, verse 54. You can go there. Can you kinyete? Or I can go quickly. Na wathuri a kiama maigua maundu macio makingurika muno na makiharagania magego ni undu wake. Riu ni Stefano riria maragiria. No Stefano ayuritwo ni Roho Mutheru akiona iguru akiona riri wa Ngai na akiona Jesu Kristo arungie mwena worio wa Ngai. Nake akiuga atiri onei ni ndirona iguru rihingukite na muru wa mundu aikaire mwena worio wa Ngai. Hindi yo andu are makianirira na mugambo munene mahingite matu mao makimuguthukira othe me hamwe makimumia nja ya itura makimuragira outside the city. Yes. The city, by the way, and address riga kana no jugi kana ndikauge sometimes ndogo ni kuhuthira kiugo kia Ngai nginya tugika maundu ona tukibanga uria city guikara. Yes. Nefata. Yes. Ona tuki planire even in the planning of the city. Arama planaga the city planners. Togo ni kuhuthira kiugo kia Ngai. Mi ndionaga tari uhoro mwega gukorwo kwina mbirira inside the city. Yes. Makaburi. It is wrong. According to the word of God. Yes. Tondu ngithoma uria twathomaga uria Jesu athire akuari andu aria mariukire ri momire na kuja makingira in the city kugo ni kumanisha matiathikitwo inside the city. All right. Yes. Okay. So even in terms of planning ni tukwenda tukinye handu turita ciana cia Ngai kana turi andu kire giothe urekaga thonire huthira kiugo kia Ngai. Yes. Use the standards of God. I ensure the divine of God. Yes. Okay. No murie nyumba ino urenda ndimiake atia urenda ndimirorie naku urenda ndirisha irore naku urenda atia na ndirakwira ndugathie uru. Yes. Kugo makimur ona Jesu ni tuonire last time ona kuragwo ri oragirwo na outside the city. Yes. Nikitu thifu kuria Genesis chapter 11. Genesis ni kiambiriria chapter 11. Kiambiriria chapter 11 and verse kuma verse 1. All right. Kiambiriria-ini andu a thĩ yothe mari na ruthiomi rumwe na mahuthagira ciugo imwe. Gutiere na many languages. Yes. The same language. The same language. Maragia one language. Na riri marithama-ini kuma mwena wa irathiro ni makinyire kundu kwaraganu thiini wa Babilonia magitura kuo magikirana atiri niguo mararia na mugambo mwe. Yes. Rekei tumbe maturufari yes na tumacine mome biu koguo makigiana maturufari magwaka na rami ya kumanyitithania magicoka makirana atiri rekei twake itura yes rina munara uria gacumbire kaguo gekuhutie matu nigetha tugie igweta na tutikahurunjike thi yothe tondu giyeraga mahurunjike giyeraga mahurunjike kundu na kundu no matirenda mambire gwaka ki itura no na Daudi ambire gwaka ki itura. Yes. Daudi ambire gwaka itura. Daudi ugire atiriri no nginya njakire Ngai itura. The city of David. Yes. Where the capital was Jerusalem. Yes. Augire no nginya nyambe njakire Ngai itura. Aya nao ri gathonire niki maramba gwaka itura. Niki turathukia itura ritu. Niki ithui ni kunyamaria turanyamaria handu agucokaniriria na gwaka. Aya mambire gwaka itura. Yes. Ona before you do anything else mambire gwaka itura. Daudi ambire gwaka itura. Ona atana akahekaru ya Ngai ambire gwaka itura. Yes. And we are here destroying our own city. Oh dear. Na rere mwathani agiikuruka kuona itura riu. Yes. Ni kurukire kuriona itura tondu riari ni makite. Yes. Ona munara ucio andu makaga. Akiuga atiri andu aya othe me rumwe na maragia ruthiomi rumwe. Giki ni kiambiriria kia uria marika
ihinda rĩtarĩ iraya nĩ marĩhota gwĩka ũndũ o wothe ũrĩa marĩenda. In fact hena exclamation mark rĩu ũngĩgio na hinya uga wana hinya tondũ no korwo na mũgambo deep. Aya reke njoke verse 6 ĩroiga atĩrĩrĩ akiuga atĩrĩ andũ othe merũmwe na maragia rũthiomi o rũmwe gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa ũrĩa marĩka ihinda rĩtarĩ iraya nĩ marĩhota gwĩka ũndũ o wothe ũrĩa marĩenda. Rekei tũikũrũke rĩu rekei tũikũrũke nĩ God the Father, God the Son, God the Holy Spirit marĩ atatũ. Yes, the Trinity. Rekei tũikũrũke nĩgetha tũkahĩngĩcanie rũthiomi rwao nĩgetha matikaiguithanie mĩario. Yes, twathomboshanie. Yes, that is how the Tower of Babel yokire. Rĩu rĩ Mwathani rĩ arorire akiuga atĩrĩrĩ verse 6 andũ aya merũmwe na maragia rũthiomi o rũmwe gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa ũrĩa marĩka ihinda rĩtarĩ iraya rĩ nĩ marĩhota gwĩka ũndũ o wothe ũrĩa marĩ desire. Gathoni reke ngwĩre tũngĩnyitana. Yes, gũtirĩ tũngĩremwo nĩ gwĩka. Yes, we can do anything. Kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ yes nĩ marĩhota gwĩka ũndũ o wothe ũrĩa marĩenda. Ti ũrĩa Ngai arenda. Ũrĩa ngoro ciao cirerirĩrie. Yes, ti ũrĩa Ngai arenda. Marĩka ũrĩa marĩenda. Andũ aya mendaga gwaka tawa makinyĩre Ngai na Ngai akiona aya kweri manyitana ũguo marathiĩ nĩ makũnginyĩra. Nĩ magwaka mararia rũthiomi rũmwe na ũrĩa marenda tondũ marĩ hamwe nĩ manyitanĩte rĩ nĩ gũtirĩ ũndũ matangĩka. Yes, nĩkĩo Ngai ikũrũkire nĩgetha akona itũra rĩrĩ ona itũra na nĩgetha amatharagani matigake atĩa matige gwĩka ũguo mareka. Ĩni rekei tũikũrũke nĩgetha tukahĩngĩcanie mĩario yao. Nĩkĩo hau manjirie ũmwaretie ihiga kanengerwo gĩkombe ũngĩagetia andũ nĩho thiomi ciaumĩire. Nĩho tuokĩire rĩu gĩtuko kwĩna Mũjaruo kwĩna Mũgĩkũyũ kwĩna Ndũ kwĩna kĩ kwĩna Mũbaruya nĩho maũndũ macio mambĩrĩirie. Yes, mambĩrĩirie rĩrĩa Ngai onire andũ aya manyitanĩte gũtirĩ ũndũ matangĩka. Na Gathoni let me tell you ibuku rĩa Ngai in the book of Matthew riugaga atĩrĩrĩ inyuĩ rĩ nĩkĩ mũraremwo nĩ gũthoma mahinda. Nĩ mũĩ atĩ mweri wa gatatũ mbura ĩkaura mweri 15 na nĩ mũkahanda. Yes, rĩu akĩmoria atĩrĩrĩ nĩkĩ mũraremwo ihinda rĩrĩ gũthoma mahinda. Nĩkĩ tũtarahota kuona atĩ nĩ rũthiomi rũraharaganio nĩgetha tũtigakorwo tũrĩ hamwe. Nyita. Yes, tondũ Gathoni niĩ nawe tũngĩ-agree on something na twĩ ngoro ĩmwe gũtirĩ tũtangĩka. na nĩma ona maandĩko nĩ moigĩte ũndũ ũrĩa mũkaiguithania mũrĩ hamwe. Unity andũ mangĩnyitana. Yes, rũrĩrĩ rũngĩnyitana gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũ-defeat. No kũngĩkorwo kwĩna ngayũkano amwe marauma na gũkũ angĩ magathiĩ na gũkũ ũngĩ arauga ũũ ũngĩ akauga ũũ ndĩrakwĩra the confused language gũtirĩ ũndũ mũngĩhota kwachieve. Ona mũciĩ mũthuri na mũtumia mataraiguana. yes, mũtumia arenda mũthuri arenda mũciĩ ũcio ndũkũraga ndũtharamaga. it is true. You cannot expand. Andũ mendaga makanyitana makaiguithania reke twĩke ũũ reke tũgũre mũgũnda haha mũrĩ in one spirit. Yes, gũtirĩ ũndũ mũtangĩka. Na nĩkĩo wonaga a couple that matanyitanĩte magũtirĩ kĩndũ makoragwo nakĩo no kwananga nĩyo ũkoragwo arĩ mũbango wa ngoma. Andũ matikaiguithanie mũtikarĩ rũthiomi rũmwe because where there is unity God commands a blessing. Wow, amen. Ngai ndaikaraga kũndũ kwĩna inegene. Ngai ndaikaraga kũndũ kwĩna disunity. Ngai ndaikaraga kũndũ atĩ Gathoni na Alice matingĩaranĩria. Ndangĩikara matuanaga menyere. Yes, matingĩrorana ũthiũ gwa matingĩrorana. Yes, rĩu rĩ our own side ũrona atĩa we? Wow, it's not good at all. It's not good It's at all. not good at all. Even the At confusion all. ĩrĩa ĩrehetwo Nairobi rĩ. Yes. How can we excel? Tũngĩ prosper atĩa gũkũ? Tũngĩka biacara atĩa rĩrĩa ũramaka atĩ rĩu ona neighbor ũyũ nĩ arakũrora wĩ waragia rũthiomi rũrĩkũ we ũrĩ waku wokire gũkũ atĩa? God cannot dwell in a place like that. Na biacara no no racimundĩtio. Yes, Muno. Yes, ndironire mũtumia ira arĩa yaririe aroiga biacara ciake almost every biacara yarĩ nacio. Yes, Ngai ekũndwara kũndũ kũhana ũguo how mũthikĩrĩrie nĩ yũri. Yes, ni kũngĩikara atĩ kũngĩikarĩka atĩa kũndũ ta kũu. Roho wa Ngai rĩ ndũndweraga handũ hena inegene. Roho wa Ngai ndũndweraga handũ harĩ na disunity. No. Ndangĩndwera handũ hena disunity. So we have to pray for unity. Andũ manyitane rĩu. Kana na ndĩrakwĩra tũkũnyitana
number 1 kanitha no nginya nyitane. Okay. Kana wĩ wa Catholic, kana ũrĩ wa Idi, kana ũrĩ wa mwena ũrĩkũ, ithuothe tũrĩ ciana cia Ngai, tũnyitane. Yes. Unity in the faith nĩ egũteithia bũrũri ũyũ. Twaga kũnyitana atĩ we anga ndũ ngũthiaga ngohoyaga ndwĩkaga ngatia anga ndwaragia reke tũtigane na divisions icio ndiragwo nĩ ngoma. Tondũ kanitha yanyitana, kanitha nĩ kũhota gũteithia bũrũri ũyũ. Nĩ kũhota tondũ kũnyitana ithuothe tũturie maru ngwĩra Gathoni ndonke ũthiaga kanitha ĩrĩkũ turie maru haha reke tũhoe. Reke ngũigĩrĩre moko reke tũhoe. Ũngĩ nake arauga the same thing. Nairobi, Mombasa, guothe niguo gũgũthe. Na reke ngwĩre, when the city is in chaos, the other cities manyitaga. Tondũ nĩ twĩragwo US yanyita homa-rĩ, ithuothe nĩ gũkorora tũkororaga. That is the truth. The disunity that is in Nairobi, it goes spread to Mombasa, Eldoret, Kisumu, Migori, ithiaga ũguo. But twanyitana gũkũ, tũregane na mĩbango ya ngoma, tũregane kũgayũkanio, ũguo ũrona tũkĩgeria andũ makĩgeria kũgayũkania arĩa angĩ, tũrege biũ na tũrũgame-rĩ, we are going to stand. Tondũ nĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa this city. We are the ones in this city. Na nĩ ithuĩ tũrabatara gũkorwo twĩkĩonereria kĩega kũrĩ counties iria ingĩ. Kũrĩ counties iria ingĩ. Tondũ counties iria ingĩ itirĩ na buildings nene ta ici, itirĩ na mabiacara manene ta gũkũ, na nĩkĩo ũrona gũkũ nĩkuo ngoma akomete. Nĩkuo mabiacara maracinwo. Nĩkuo andũ maranyamario. Nĩkuo kwĩna inegene rĩrĩa rĩingĩ. Tondũ ngoma nĩũĩ anjĩrĩria gũkũ-rĩ, inegene rĩ nĩ gũgũ spread. Kũndũ kũrĩa kũngĩ. There is nothing as important as unity. Oh dear. How I wish. Yes. How I wish. Yes. There is nothing as important. Ate kĩrĩa gĩothe makũgeria gwaka. Ikauga atĩrĩrĩ. Kĩrĩa gĩothe nĩ marĩhota gwĩka ũndũ o wothe marĩenda. Ndwarĩ wendi wa Ngai omake kĩnyamũ kĩnene kĩmũkinyĩre. No nĩonire atĩrĩrĩ, ti wendi wakwa. No aya ũrĩa manyitanĩte nĩmekũngora gũkũ. Nĩmekũngora gũkũ njikaraga. Yes. In fact, next week, remind me. Ngwĩra ũrĩa mabangĩte ũrĩa magũikia mĩguĩ kwĩ Ngai. Okay. Nĩ mabangĩte. Yes. Ũrĩa makũmũkora na mũmũikĩrie mĩguĩ. Rĩu mĩguĩ mamũikagĩria nĩgetha kĩkana ũkanjĩra next week. We look at it. Nĩ no ũrimũ. Nĩ no ngoma. Binadamu. Binadamu. Ibuku rĩake riugaga atĩa in the book of Jeremiah. That ngoro ya mũndũ nĩ wicked. Yes. Ngoro ya mũndũ nĩ njũru biũ. Desperately wicked. It is bad. It is bad. Ngoro ya mũndũ is desperately wicked. In fact, Ngai oragia atĩrĩrĩ, who can understand it? Augaga no niĩ ingĩkwĩra ngoro ya mũndũ. Ũrĩa ĩkoragwo ĩtariĩ. Ũrĩa ĩkoragwo ĩtariĩ. Reke tũtige kũgayũkanio. Yes. Reke tũtige gwĩtĩkĩra kũgayũkanio. Tondũ ĩyo nĩ mĩbango ya ngoma. Yes. Nĩ mĩbango ya ngoma. Na nĩ of course nĩ wĩra wa shaitani tondũ okaga nĩgetha aharaganie. Iyo nĩ andũ maraikarĩte wega. Yes. Nairobi kũrarĩ kwega. Mũndũ ndaramakaga. No rĩu nĩwanjie kuona nĩ harĩ naga trend. Ngai arenda tũkĩre tũhingũre maitho. Nĩ tũĩ rĩrĩa kũraura-rĩ nĩ ihinda rĩa kũhanda. Na ndũhandaga rĩrĩa kwaura wambaga ũkahanda before. Ona rĩu-rĩ ũkĩrai andũ aitũ ũkĩrai tũnyitane tũhoe. Tiga kũriaga mũndũ athiaga kanitha ĩrĩkũ anga nĩ ndũ ona ndũkamaki nĩ ũndũ ũcio. Ti ihinda rĩa kũria mũndũ athiaga. Ti ihinda it doesn't even matter. Yes. That is a building. Kũrĩa athiaga nĩ building yatonyaga. Ngoro yake hana atĩa mũnyite guoko. Hoera your neighbor. Yes. Wow, amen. Andũ manyitane moko. Yes, tũtigetere kũgayũkanio. Twetĩkĩra kũgayũkanio nĩguo gũthũka. Matũndaririkana atmosphere mande ũrĩa ahanaga. Yes. Yes, it was tough. It was tough. But anyway, Ngai agĩtũteithia nĩgetha tũhote kũnyitana. Yes. Na mũthikĩrĩria mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩ ndagĩka 36 nĩcio iturũkĩte na nĩ thaa 11 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho. Nĩnjĩtagwo Gathoni Wakũnĩ hamwe na Minister Alice Mutuma. Yes. Na ndiũĩ Minister Alice Mutuma nĩ ũrenda break kana tũthiĩ na mbere? You can break for 1 minute. Just 1 minute. Ndĩrenda gũthakĩra mũthikĩrĩria rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ngũgũkumia rũinĩtwo nĩ Betty Koi kidogo tu. Amen. Na mũthikĩrĩria ũgĩthiĩ na mbere kwandĩka ndũmĩrĩri nĩ kũgerera 20014 hamwe na Kameme FM official page mwena wa Facebook na ũmũthĩ twĩ live mũthikĩrĩria thĩinĩ wa Kameme FM official page Facebook live na mwiritu wa digital Stacey ukadirikania
And Stacy is very beautiful, by the way. Nĩ manyanga maitũ gũkũ. I know, Gen Z. Nĩ tũmwĩtĩagĩra mũno. Yeah, she's very beautiful. Na Ngai akamũrathima. Yeah, she's a blessed girl. Na nĩ areretwo thĩinĩ wa njĩra cigĩmainie na Ngai kabisa. Ona ti raithi kuona mwana wĩna mĩaka ta yake. Akĩroka wĩra mathaa ta maya. Oh, she was determined. Aingĩra ndaigua wega. Na nyuma ya kwĩkũmũkunya. Amen. So reke tũthake rwĩmbo rũrũ Minister Alice na mũthikĩrĩria ũtuĩke wa kũrathimĩka. Tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra o tũgĩgũcokagĩria ngatho. Ũgũtũtua ceceni hotani. Asante. Kameme kayo ka mũingĩ. Ngoro citũ nĩ igegetio nĩ wendo waku. Hallelujah. Mitambo ya Kameme kayo ka mũingĩ mũthikĩrĩria na rĩu Minister tondũ no ũkoragwo ikĩbara-inĩ na no wega ndũmĩrĩri nĩ njega na ndĩrona ũkĩrwo Minister Alice Gathoni, your blessing to the nation. Amen. And be blessed. Na korwo ndanoiga rĩtwa rĩake no namba yake ĩrĩkĩtie na 515 na akina Dr. Huko na kuma mwena wa Ngenya Larry niko Tionda Pastor Alice nĩ warũĩ itũra rĩa Ngenya na kũu nĩ kũnyumĩte na kũu Nyandũma icio. Nyandũma nĩ kũrĩ ndũma. Nĩ kũrĩ ndũma ndũngĩaga next time gũthiĩ. Next time. Yes. Na nĩ ndagĩka 20 nĩcio itigarĩte nĩgetha cihande thinacara rũcinĩ na nĩ kwĩgagũra kĩroho. Na Minister ndatinie rwĩmbo rũrũ tondũ ndĩrona wĩna ndũmĩrĩri nyingĩ mũno wĩna ũhoro mũingĩ nĩgetha tũhoere bũrũri na nĩgetha okũrĩa mũndũ arĩ akoragwo akĩmenya every day ũkĩhoya mention the city of Nairobi. Wow. Yes. Wow. Every day. Yes. Ukihoya every morning wokera rũcinĩ. Yes. Hoera the city of Nairobi. Nigetha Gathoni the city ĩngĩthiĩ araramĩte rĩ. Yes. Ciana citũ nĩ ikuona mawĩra. Ma factories nĩ magwakwo. Wow. Nĩ ku expand. Yes. No twaga kũmĩhoera nĩ mũrona ũrĩa ngũmabangĩte. Gũtirĩ mũndũ ũranindi kwĩrwo. Yes. Already nĩ tũrona na maitho maitũ. Gathoni rĩrĩa mwanake ahũrwo rithathi kĩongo rĩ. Yes. Thakame yaitĩka hau rĩ. Na nĩho andũ marakinyanga rĩ. What do you mean? Yetio magũrũ ma andũ othe marakinya. Yes. Magĩthiĩ mabiacara-inĩ mao. Yes. Koguo magũrũ-inĩ maku ũrathiĩ ũkuĩte thakame ya mũndũ ũragĩirwo street-inĩ. Oh my. It's not a good thing. Nĩ ĩrakarĩtie Ngai. Nĩ ĩrakarĩtie Ngai mũno. Tareke tũthiĩ Psalms 106. Okay, Psalms 106 verse 32. Na nĩ ndĩrenda ũthome ĩno. Okay. Okay. Marĩa maritũ nĩ wenyendaga ũgathoma. Gĩkũyũ nani. Nĩ ndathomire Gĩkũyũ. So Psalm 106 verse 32.
32 Yeah, verse 32. Okay. 106 verse 32. 32 ciugo ikuiga atiriri Aisiraeli ni marakaririe mwathani mari ithima-ini cia Meriba nake Musa agitonya thina-ini ni undu wao haya thina mbere tondu ni mamuiguithirie uru muno ngoro akiaria ari na marakara matigana kunina nduriri ta uria mwathani amathite meke handu ha gwika uguo ri matumire ndugu nacio na makiruta mitugo yacio ya nduriri icio imagine magicoka makiambiriria guthathaya mihianano ya nduriri icio na gundu ucio ukimarehithiria muthiro makiruta ariu na ari ao magongona kuri ngoma magigiita thakame itari na mahitia ya ariu na ari ao o aria marutaga mari magongona kuri mihianano ya Kanani naguo bururi ugithahio ni thakame iyo. Bururi wa thahirio niki ni thakame no thakame iyo yari yao ya ni ari ciana ari na ari. Yes. Oh dear. Thakame ya ciana. Yes. And I can imagine thakame ira itikite ya andu aya magigeita thakame itari na mahitia ya ariu na ari ao. Yes. O aria marutaga mari magongona kuri mihianano ya Kanani naguo bururi ugithahio ni thakame iyo. Watu madeciri horo wa thakame ira itangikite thini wa bururi uthahitio. Nairobi ithahitio ni uitangi wa thakame. Yes. Na ibuku ria Ngai rirauga atiri thakame iyo ndiari na mahitia. It was innocent. It Yes. was innocent blood. It is innocent blood. Very innocent. Na nukuririkana thakame ya Abel ni yariragira rithi. Ngai yaugire atia the blood of Abel is crying out for justice. Thakame ni iriraga gathoni. Thakame ya mundu ni iriraga Igicaria kihoto. Oh dear. Ibuku ria rirauga atiri ariu na ari ao ciana ciao. Yes. Thakame iyo ni yatumire bururi wa Israel uthahio ni thakame iyo uitangi wa thakame. Gutiri kindu kirakaragia Ngai ta guitanga thakame, especially ya ciana. Yes. It is very very painful. It's very very painful. Yes. Na nikio wonire 3 years ago Ngai ni atuirire something is coming na ni ku affect ciana hoera ciana. And I remember you saying You remember? Yes, I do. Yes. Na ruma ni mo meyumiritie 3 years ago. In fact, let me tell you gathoni. Yes, Kuru tutikoretwo tukihoya ma kuria tungikuru turi kugire kuhitanu makiria. Oh my goodness. I thank God for prayers. Yes. I thank God for prayers. Thank God for prayers. Reke ngwire ni rimwe ni turathaka tugeciria ati ugutura hoyaga kana kuga ndikuhoya ringi ni ndi munogu. Let me tell you, nduramenya uria urauga we urauga ati ndukuhoya ringi ati ndukuhoya ringi ati wi munogu we nduramenya ni ati urauga. Yes. Tondu kuruti mahoya kugire kuhitanu muno ngoma abangite kuraga ciana nyingi muno. Yes. Mundu ni agitikire kuhoya haria hothe uri hoera ciana ici. Yes. No hoere Nairobi. Yes. Hoera Nairobi. In fact, ithu turathi nginya niona ndigithie town umuthi. Yes. Nyabanga kinya thigera mwathani ndanjia kuhoera kuma thaa ici. Ona igingira city ni gutwandira tora ngari mathiaga ngihoyaga. Yes. Yes. Tondu itura ria thahirio niki bururi wa Israeli wa thahirio ni uitangi wa thakame ya ciana. Yes. Yes. Tondu ngoma ni akorwo na bata na ciana muno na thakame yao nigetha mathukirie maisha ini. Okay. Nigetha mathukirie maisha nigetha manangire maisha. Na let me tell you something. Hani ndendaga kuga ngauga atiriri gathoni ni hari andu magakorwo na cira muritu muno mbere ya Ngai aria mekite. Yes. Cira ugakorwo wi muritu mbere ya Ngai. Nwi niki arumagite ciana ici tondu woraga ciana ici na kuri itari honoku koguo ni kuri maguthi hell. Ni wa maima chance ya gukahonoka ya kwirira na Ngai ndakenagio ni gikuo kia mundu mwihia. Ndunahe ciana ici chance ya kwirira macokerere Ngai ni wa moraga. Cira waku gakorwo hana atia? Cira waku ri ugakorwo hana atia? Cira wa mundu tocio ri ugakorwo hana atia? Egio kanya ni gwikikite for example na acoke oige ni amenye mahitia make makuraga. Erire. You see? Daudi ni eririre. Daudi ni eriraga. Daudi ni eririre.
muno nĩ eririre yes no Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ũitangĩte rĩ gwaku gũtikaga mbara ona erira consequences are a must ta rĩu ũngĩthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ yes uthi you go and ukome na mundu and you get pregnant ona wĩrire ihuno rĩriumĩra kana toka rĩciarwo yes kana no karĩciarwo yes consequences no nginya tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna uhetwo rutha rwa kũruta mũndũ muoyo yes gũtirĩ ona ũmwe tondũ mũndũ ũcio nĩ Ngai wa mũmbire no rĩu cira waku wakorwo nĩ mũritũ tondũ wa rĩrĩ andũ aya nĩ wamaima chance ya gũcokerera Ngai andũ aya nĩ wamaima chance ya kũrutĩra Ngai wĩra rĩrĩa woraga mwanake na mĩaka 20 na Ngai augĩte mwanake wa gũtũra na akinye mĩaka 90 mĩaka 70 no nginya ũka-accountĩra you will account for the 70 years that will be tough it will be tough yes na korwo andũ no manjigue it will be very tough my God it will be very tough tondũ wamũrage na mĩaka 20 Ngai amũhete mĩaka 90 70 years ya mwana ũcio no ũkamĩ-accountĩra wamũthũkangĩria mĩaka yake 70 wamũthũkangĩria Jesus Christ 70 years aragirwo nĩ gũkorwo akĩhunjĩria Ngai agirwo nĩ gũkorwo akĩhunjĩria andũ mahonoke ona andũ arĩa mararĩ mahonokio nĩ mwanake ũcio rĩ no ũka-accountĩra tondũ ũhunjio mũthĩ gathoni rĩ nĩ kũrĩ andũ makũhonoka nĩguo andũ acio mekĩragwo akaunti-inĩ yaku koguo rĩrĩa wanjũraga rĩ na ndĩrarĩ hunjĩria andũ rĩ makiri na makiri rĩ andũ acio magakũhunjĩrio rĩ mekũ na magĩo nĩ ũkona marĩ akaunti-inĩ yakwa nĩ ũka cira nĩ ũgakorwo ũrĩ mũritũ gũitanga thakame it's very dangerous yes watũma ndĩcirie Ngai rĩu arakarĩte ndĩrakwĩra the heart of God right now is very very sad over ũitangi wa thakame wa ciana gũkũ especially in the city yes it's a very difficult thing yes it is of course it is yes na woruga atĩ ndũkũhoya the only thing gĩtũma andũ manyitane na tũhote kũrana na shaitani no mahoya no mahoya gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ prayers are the only way out we ũngĩnengerwo mũcinga nĩ ũkũhota kuoya no maru nĩ ũkũhota gũturia maru no hote nĩ tũkũhota gũturia maru yes ona korwo ciana ici no tũhote gũciarire tũmere atĩrĩrĩ ona mangĩ korwo nĩ marenda manyitane maturie maru rĩ ndĩrakwĩra that force ciana ici ingĩturia maru oh my goodness bũrũri ũgĩcenjia inade maũndũ nĩ mekwagĩra in one day ona tũtikũ ni 2 days ciana ici ingĩnyitwo nĩ andũ merwo ũkai tũmwĩre ũrĩa mũgwĩka mũturie maru woe Bible na igũrũ mwena ũngĩ woe bendera tũrĩrĩre Ngai bũrũri ũgĩcenjia in one day gũtigĩtuĩke ũguo because unity is very important unity is very important na hivyo basi na hivyo na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ gathoni ithuĩ tũrĩ mothers nĩ ithuĩ tũkũmonereria the fathers nĩ ithuĩ tũkũmonereria tũmere atĩrĩrĩ tigai tondũ nĩ mũgũthiĩ kũragwo nĩ ũrĩa mũrathiĩ mũkĩũragwo no bũrũri ũrathiĩ ũgĩthahaga rĩ noguo Nairobi rathiĩ ĩgĩthahaga rĩ ũkai tũnyitane tuge mbu tũrĩrĩre Ngai tunyite kiugo kĩa Ngai tũrĩrĩre Ngai na bũrũri nĩ ũgũcenjia na tũmũrĩrĩre twĩna unity nĩ imagine tũnyitanĩte with one voice with one unity ũrĩa kiugo kĩu kiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ mangĩbanga gwĩka mangĩremwo nĩ gwĩka ũrĩa wothe marenda ũndũ ũcio ũgatuĩkĩka reke tũmanyite na onakorwo we nĩ ũrathũkĩngirio biacara ciaku rĩ hoya Ngai mahoere hoera ciana ici reke tũhoere ciana ici atĩrĩrĩ Ngai amahũthĩre makorwo rĩu I don't know tũkũhoya reke tũhoe in a certain way atĩ ciana ici rĩ Ngai aigue Ngai ahote kũmacenjia ngoro ciao macokerere Ngai Amen. That is the only way change ira turenda kana maundu maria andu marenda kuona ri magoka only through prayers. And when people are united yes, prayers are powerful. May I believe. Prayers are powerful. Let me show you the power of prayers. The power of prayers. Tareketu dhifukuria the book of Luke. Chapter 22. Luke 22 verse 31. Guonie how powerful prayers are. Verse 31. 32. 31. Yes, 31. Luke. You can go. Okay. Nake Jesu akiuga atiri, Simon, Simon,
tathikiriria shaitani ni ahoete rutha muneano inyuothe kuri we niguo amucunge o toria ngano icungagwo ni murimi. Nowe niguhoeire witikio waku ndugathire na warikia kunjokerera wiki atia rito runire aliga umagiriria. Okay, nowe niguhoeire witikio waku ndugathire na warikia kunjokerera umagaririe today ili jina umagiririe ariu athoguo umomiririe. Okay, ati nake Jesu akiuga atiriri Simon tathikiriria shaitani ni ehoete rutha muneanwo inyuothe. Oh dear. Ngomathire akihoya rutha manengerano othe kuri we amanange Jesu Kristo amanange mwanangi. Yes, mwanangi athire ahoya rutha auga atia muneanwo inyuothe kuri we niguo amucunge o ta uria ngano icungagwo ni murimi. No we niguhoeire. Imagine Jesu ndamwiririe atiriri ni ndakweheria. I've prayed for you. Ndamwiririe ati nigukweheria. Asha. Ndamwiririe ndakoma mucukani. Amwiririe ati niguhoeire. Jesu ni ahoyaga. Ni ahoire Peter. Riu maithu turi au turege kuhoya. Ithu turi au. Aikuru Jesu ni ahoire Peter ri. Imagine. Nigetha Peter daka ona no ginya temptation no ginya giokire. No Peter. Jesu amwirire I have prayed for you. Peter, Satan has asked to sift you, but I prayed for you. You will overcome. Wow. Through prayers. Yes. Aikoro Jesu ni arera mundu ni ndakuhoera ri. We uge ndukuhoya ri, ndukuhoera bururi na ndukuhoera president ri. Ati guikaroro uguo. Yes. Ni gwikiki uria kurekika ni sawa. Kenya. Ngoma ni ehoete gutucunga. Oh dear. Ni ehoete. Na nima? Yes, it ni ehoete gutucunga. Tunianwo ithuothe kuri we niguo atucunge o ta uria ngano icungagwo ni murimi. No we niguo Jesu arauga niguhoeire witikio waku ndugathire. Amuhoeire atia? Witikio waku ndukae guthira. Faith yake ndegakue. Witikio wake ndugakue. Ihinda riri reke ngure gathonire kindu kiria tura contend nakio ni witikio. Yes. Gucungwo ni tugucungwo. Gucungwo ni tugucungwo. Yes. No ndukareke uria witikio waku ndugathire. Reke tutigakue ngoro. Tutigakue ngoro na witikio itu ndugathire. Na twarekia ri tumiriria aria angi ari athoguo. Comfort others. Others bitiwe nani. True. So we can clearly see direction ira ngoma arorete kuri a certain direction ngoma niki tutuigo ke maitho tuone na twetekerania atiriri there is a certain direction ngoma arenda guthie. There's a certain region ngoma arenda kwananga but tumaniririe na tutigakue ngoro. Let me read for you urenderirie andu. Twina ndagika ithathatu Minister Alice ndagika ithathatu cihandithie nashara. 6 minutes is a lot of time. Yeah, mitambo ya kamera. Tathirire Isaiah chapter 8. Isaiah chapter 8 verse 19. Quickly. Ciugo gatiriri no riri andu ni makamwira mutwirie uhoro kuma kuri oni maundu na ago aria maragia shushu na makang'ung'ua makoiga atiri andu ni magirirwo ni gutwiria uhoro kuma kuri Ngai wao na kuma kuri andu wao aria marikitie gukua handu-ini ha aria mari muoyo. Na inyui mukamacokagiria atiri athikagirai uhoro uria mwathani amurutite tigai guthikagiriria araguri ni gukorwo maundu maria maramwira matikamuguna. Niendelee kai andu ni makorura bururi-ini moritwo ni hinya na mahutie. Cokerera hau ringi. Andu ni makorura bururi-ini moritwo ni hinya na mahutie. Ni makaruma muthamaki wao na Ngai wao ni uri magakorwo mahutie na marakaire. Ningi mangikaroria maitho na iguru kana mamarorie nathi matiri kindu makona tiga thina na nduma makeona mari nduma-ini ndumanu ya kumakania. Jesu Kristo hau nini ndongerera Jesu Kristo to ndamaka. Yes, no amaka. Ine ndamaka. Giki kigo ndathomeire andu 2022. Jesus Christ. Ngimera ukirai tigai kuhinga maitho. Tigai kuhingwo maitho. Wake up and pray. Andu ni makamwira mutwirie uhoro kuma kuri oni maundu ma ago aria
maragia shushu na makanuguna makoigaga atiri andu ni magirirwo gathoni andu ni magirwo ni gutwiria horo kuma kuri Ngai wao na kuma kuri andu ao aria marekitie gukua handu-ini haria mari muoyo handu aria mari muoyo Jesu na inyue muka macokeria atiri athikagira ihoro wa Mwathani uhoro uria murutitwo ni Mwathani wathikagire uhoro uria murutitwo ni Mwathani kiugo kio muthiri gathoni reke tutige ona ithui tutige guthikiriria andu angi na maundu maingi tucokerere Ngai amen tucokerere Ngai tondu ha kiugo kirauga atiriri gutiri kindu kiega mukona tiga thina na nduma makeyona mari nduma-ini ndumanu ya kumakania thaa ici gathoni ri kuhana atia kwina ndumanu na ni ya kumakania na ni ya kumakania tu niseme ukweli si ni kweli ndumanu na ni ya kumakania reke tucokerere Ngai reke tucoke mahoya-ini reke tucoke makanitha-ini reke makanitha manyitane makanitha reke tunyitane ahunjio kai hamwe tunyitane it doesn't matter thaa ici anga wina andu 10 kana magana iu ni hinda ria kunyitana nigetha bururi urugame in unity yes nigetha tu urumwe nigetha Ngai aigwe mahoya maitu tondu ikorwo Jesu ni ahoyaga ri ona ithu twagwo ni kuhoya ndegwo ni gukoma na gutwika lazy kuri na laziness kangi ngoma arehete but that laziness Ngai ni akwenda akeherie yes so ndira kuhoera maundu meri gathoni ndira kuhoera urumwe unity kanitha-ini na unity in the Akenya manyitane and I also want to pray for disunity tondu kuri andu marabanga uru matikaranirie etia icembe akanengerwo giciko matikaiguithani na ndagika imwe ni gukuigana ni kunjigana tugucokeria ngatho muthenya wa mothe Jehova muthenya wa mweri 10 mweri wa 7 tuka mbere yaku Jehova twinyihitie na tuogaturugamite na kiugo giaku kiria kiri ibuku-ini ria Genesis chapter 11 atiriria andu manyitana Jehova mari na ruthiomi rumwe gutiri undu makabanga gwika matakahota gwika Mwathani muthenya wa mothe ndahoera kanitha wa Jesu Kristo mfururi-ini wa Kenya Ngai ati kanitha unyitane tondu twanyitana Mwathani nitukwota gwika maundu manene na nitukwota gukumithia shaitani na nitukwota kumuhota muthenya wa mothe ni ndahoya Jehova ati as kanitha ikinyitana na andu ari othe mari Kenya manyitana Mwathani turegane na maundu maria ngo marenda gutwenderia Mwathani ri bururi witu ni ukurugama kuo ndahoera Kenya othe Mwathani manyitane na mari na mugambo umwe about unity about peace in the nation of Kenya muthenya wa mothe Jehova ni ndahoya Mwathani ati ari othe marabanga uru ari othe mabangite kunyarira some people na manyarire ari ange Mwathani ri reke Mwathani matigakorwo mena umwe reke matigakorwo mena urumwe reke maremwo ni kwaraniria Ngai Mwathani tuma maremwo ni kuiguithania I confuse their language Mwathani let them be confused like language yao matikaiguithanie tondu uga atiri ria maiguana ri gutindu matangihota gwika no muthenya wo mutu ahoya matikaiguithanie we send confusion in the enemy's camp ati matigwata kwaria with one language we confuse their language in the name of Jesus Father ni twambararia bururi mwako-ini maku na twahoya ati Ngai uthi na mbere na guturathima na uthi na mbere na kuigwa kiriro gitu ati bururi kuri othahitio Mwathani ni twahera in the name of Jesus twagucokeria ngatho na twakwambararia in Jesus name amen let me just say very quickly atumia othe ni turamweta mweri 9 wa kanana in the city tuhoere our city tuhoere this city thigo iria imomokete ri twaje guciaka na tuguciaka na mahoya na tuguciaka na kiugo kia Ngai namba ni twageire kana bado ni nyona ni ndorio namba muno I will do that next week yes okay thank you kiuge kwa heri tonani next week majaliwa na Ngai na mbere na kumurathima athi na mbere na kumwika wega na tuthi na mbere na kuhoya everywhere anywhere on the highways on the streets yes in Jesus name thank you na ni ngatho muno Minister Alice ona muthikire ndagucokeria ngatho muno nije ta ugathoni waku ni reke tucemanie rucio ndagutira moko-ini ma Dan Athome News thutha ucio ni timu rahuka Stacy Gatonye urundu mwena Coconut tucemanie rucio have a good day good morning urime kuria kurumia thinashara na ndagika imwe na kwa heri bye